Ndine wega guthi na mbere kwirorera Inoro TV twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji na riu reke twingire undu-ini ungi o ukonie tabarire no ya Inoro rucini haria hothe uri thiini wa jamhuri ona nja jamhuri turari uhoro wa wonjoria na muno nja wa bururi ni wega umuthi tuhumuke oteti tumenye kuria mbeca ciumaga amu Mugikuyu ni muonjorithia ni mundu endete kuhura biashara thiini wa studio tukeria maundu maya ma wonjoria nja ya bururi na muthuri ogwetwo Dan Bulls kuma kwa kambuni etagwo SME Cargo Logistics ndirenda twire uhoro wa thabari cia China kugira indo kuo na kumenya no mwega na niki kiega na niri kindu kiu kibati ukorwo gikirehwo nigetha gigage kuhe faida. Dan Bulls, karibu sana Inoro TV na ukigeithike rucini kwerwo atia? Ni kwega muno na wa mbere muno ni kugeithia mwiroreri wa Inoro TV neguo kwa maritwa ni Duncan Ndegwa kana Dan Bulls wa SME Cargo Logistics neguo turehaga mirigo kuma China nginya bururi witu wa Kenya. Karibu sana. Thank you so much. Nejwe mwiroreri no korona ciuria nyingi tondu maundu maya ni maingi turaria namba iri ungihuthira kuria kiuria namba SMS ni 22488 riu Dan Bulls kwa nyuneko twambiririe hau nigetha ono kigena kanyaga ukimagithia makimenya ni wakinya kwa Inoro TV. Ni gaciarerwo na ngarererwo kuria gugwitwo Masira ma Gicomo kana Mathira. Ni umeta kuria Mathira. Umeta kuria Mathira. Neguo. Good. Kuria mutu enjoyaga mugatwira tugaga chai ucuru na chuchu. Na tugagitekera niguo. Ate chai no ucuru na chuchu. Na chukuru na ni murata wakwa wako Mathira kundu gitagwo Gikumbo etagwo wa Mbogo wa Kanoru na brother yake magithike rucini Jose nejigwa makiuga uguo chai no churu na chuchu no ne try improve otherwise ukoretwo wira-ini uyu kana maundu-ini maya ma mirigo kwa hinda rigana atia hihi wira ngoretwo muonjoria gukonaire muonjorithia gukonairobi kwa ihinda ria miaka 10 na kindu miaka 15 na wira-ini wa mirigo na hingo turi mwaka witu wa keri no before hingo no twageka maundu ma customs clearance leu ni kuingirira twaingiriire wira ongere wetagwo wa consolidation. Yes, consolidation ni kuga ati no iro rikuci consolidation ni haria uteithagia reke tuge mkulima mdogo toginya ihurie container ngima ona ararehe ka box kamwe ararehe box 10 ararehe CBM 10 leu acio nero tukorwo tugiteithia muno na muno they also fall under the category ya SMEs. Good. Riu nyonaga mirigo mingi iria yuka guko tayumaga kuria bururi wa China hihi gitumi niki ugiciria Dan Bulls? Gwiciria bururi ucio wa China ni very advanced na maundu metagwo manufacturing na ugakora indo ciao cina raithi undu muhuri wa biashara guku angigura na akinye murigo ucio guku ni agukongerera ciringi yake nini athondeke kiria arathondeka agiri ongi compare na mabũrũri mangi so na nikio koraga ona to ithue ona bũrũri ta America wina products uthondekagira kuria China no ni twene cia America cigacoka cigatwaro kwao leo cigacoka cikambia kufuata the chain of distribution. Yes. Kindu giathondekerwo China no giathondekerwo gia thoko ya America. Yes. Okay. Ona ni kuri ginya tariu wathie miana ya nguo ni kuri cindo cia ukana guku ni kuri European market. Yes. Okay. Muhuri wa biashara angemenya muthondeki mwega wa indo atia mundu renda kurehe kindu tege ndirenda kurehe turamu ndirenda kurehe thimu ta ici ngirathi teyo i hau ifuka notebook ta icio mundu angemenya atia genuine muthondeki genuine legit leo ne legit kiria twikaga ri from where we sit tondu ona thina turi ginya wabici mwena uria besides gukona wabici guku Kenya ri ni turi wabici kuria na macio ni maundu ma maria tuteithagia andu tondu ona ithwe we have also partnered with a third party who are Chinese limwe twikaga uguo ni undu wa language barriers. Okay. Kuri handu mukinyaga mukoranwo tigithungu nikiurire riu biu so now we involve a third party na no me China
they work under us leu through them ni tuhotaga kumenya o ne mundu genuine o ti mundu genuine tondu nginya kuria ri kuri na ekinae kuria ona juga ati kwire moiguaga buroti maguta guku ugakithii ukaigerera iria rigacoka hario rigacoka nirio menyaga kumbe ni kuringo aringirwo wenda irio iria no wakunekirwo kuria niguo kuhiana kuri andu ukoraga maihũire mitandao-ini no wonaga mendagia indo bei maguta koguo gathii ukaigerera karugano gakanjia mukorano na mundu ucio wathi kuruviria nginya hari ekirite location yake utie mundu to ucio riu koguo ni tuteithagiriria muno mwena ucio we have the way we do it na njirenge ya guteithia nigetha ndugakiringwo ni twakinya ni gwika order hingo ya kinya tutirihaga mundu ucio mbeca ciothe tondu na China ne anene haona gukira Africa riu rimwe to nginya ndirithie nginya location iyo wahota gukorwo wabici yakwa haha no turario horo wa kiganda kiri South Africa no ona to nginya thie na ringi ukenda kamurigo ka 100 rimwe koguo kwambia gukwira ni tukuriha ndege ya 100 ria kindu nigetha thie kuu ri ndi gukufeva niguo riu tugioka tugaikuhe tubeca tunini wakirikia order o murigo wakinya gwitu warehouse tugakuriha balance so twa confirm no deliver murigo tugakune balance ya customer mundu ucio akorwo ari safe and secure China ne bururi munene wicete nyingi riu tainywe mundu gwetwa Dan Bulls SME Cargo Logistics mukoragwo citete ri koguo ithui tuli among the main cities cia trade iria Kenyans madiraga nacio Gwajo na kudugo gwetwa Shenzhen na Yiwu kuu gutatu neguo no riu kiria guthiaga ri kuu gutigiritie mundu gucaria kindu in any part of China tondu the transport system there really works very perfectly koguo no ngigura kindu mwisho wa China as long as no mahe address ito gigatukorwo hau na ithiru tukiruta wira witu wa gutuma gigukinyiria guku tatuhe mutaratara ucio wa riu murigo kuma kuria China gukinya nginya guku Kenya tondu rimwe na nejwe wanona gwituka te niguo kaido fake niguo kaido staggereire ona tukaiguaga heido cigo cino indo iguthukangio mutaratara ucio ukoragwo hana atia Dan Bulls wa mbere kindu kia mbere fiu ni kwamba gwika kindu gitagwo sourcing tondu ndugigeship kindu utambita go source utambita kumenya kuria ukuruta na sourcing no wira murito tondu sourcing involvaga gucaria suppliers quite a number of them kuona who has the best prices na the best prices limwe demaanishaga ni the best quality limwe no ikora mundu ina the best price no age kurifa customer gore hariwe uthi hari ucio wibegire iga iguru ni undu wa standard tondu na wandu wale ya material gotiga beca rimwe ni uguthie tutwe for example ni gadget ya electronic uragura unginegotiate muno twike urenda kugura bei ya raithi muno muhihinya ri one quantity yaku ni njega ndagukwira ca riu we uriukaga kuharukia machine uguo mwakine ukaigua tu ne ahura tondu ekirio to capacity turia turaitwo riu koguo first ni sourcing to get the right supplier then riu ni tukuhota gukwira and that one by the twekaga free for our clients tondu riu ri mundu ucio na uresha kwa mushipira indo so from where we sit we also have a team in our office they assist in the sourcing bit riu twanyita supplier mwega tugoka riu hali process ya worship tugakiambia na kuheana order twakiheana order mundu ucio tugakimuhe ka deposit tutikumureha mbeca ciothe tondu nyingi wa mureha mbeca ciothe like I said ni ukoraga ngano rimwe ni ciambia rimwe na ngano icio ciambia ndakwira ringi mundu ucio ali miles and miles away lugo muheaga ka deposit ukamwira murigo wari kajira gurekeria either I have an agent on that end digituma ku factory ngamwathi confirm murigo ucio uri otarie a confirm
tukamuikiria balance indo ikaneano cigathi warehouse okorwo ti uguo agena tukarago na agreement prior agreement warikia murigo you have the deposit ukautuma nginya ukinye warehouse itu wakinya warehouse itu upon receiving tukaguikiria mbeca cingi cia customer so that way customer cia koragwo ari very safe neguo murigo no wagikinya gwitu now we prepare the export documentation through our forwarder nigetha riu tukinyita container tugikira murigo ukiambia thabari ya guka bururi witu wa Kenya na before twikite uguo nitukoragwo na pre inspection ya indo go confirm kira twarehe bururi witu wa Kenya ri it is up to the standards iria KEBS ihitukitie neguo riu hau ni nywe mukurora mwita kambuni kana ni thirikari itumite andu ayo ku thirikari ni agents ayo they collaborate with different agents okolo ntakushaina kuri metago CIL na riu ageige yes haya riu murigo no wakinya kwanyu riu murigo no wa ndege kana wa meri riu murigo wakinya kuria ri ni kuri murigo wa ndege ni kuri murigo wa meri riu kuri njira nyingi cia kiria kingituma customer a decide ya kwenda gutwara na ndege kana meri ithu twekaga ciothe ndege na meri okorwo ni ndege murigo wako ikore agent tukurehagira na thikũ inya peke yake wakona murigo waku ku Kenya okorwo ni meri ugiukaga na between 30 to 40 days haya good tonda negua makaya ona ninge ngaigua andu maracokia ngatho makiuga horo wa murigo wao gukinya murigo wa gucererwa gathie ri murigo warikia gukinya Kenya ri nigetha Jimmy toria wa kamera ciake imukinyire ri hau hego hathiaga atia nigetha riu etagwo riu uyu uri ukuhuthira kindu ki uria wetirie like go have example na ithwe gwire ati ta ithwe tu offer end to end solution oria gugweteire haria kabere ndakwira nituguteithia muhuri wa biashara kumucariria a reliable supplier tuka twamekera shipping then in our office bado nitole clearing department koguo no ithie tulika customs clearance twarikia tukamwitira murigo go down gwitu yes riu hedo neguo na ngekorwo ni mundu urija for example ata Nairobi no twikaga that last mile delivery okorwo ni murigo urathie Mombasa okorwo ni murigo urathie Githii Turukana ku na ithu tumenya uri kumukinyira riu hedo neguo riu mundu ria nake akarikia kuriha mbeca ciothe kana ni ambi arihe mbeca ciothe murigo uri China mbeca ni ithu tukorwo tumuholdeire it is through us agatushela tare wafici akamenya deal no ndo muhirega uriku koguo ri ona ndana need guturekeria tuikare nacio twakinya ne kuriha deposit tukariha deposit no haria maundu no ginya twandikanire tondu ona manufacturer nake mwena ori ari tungigithie akirikie go process order ri tucoke balance ya ageri no mundu ucio ni agututhita kuria na ngigituthita ri riu ni ithu twereherera mathina koguo nikio tu preferga ni twa confirm uri ona mbeca cigana at that particular point to beto neana deposit good besha ishigikia handu turamenya the money is there, it is available nigetha riria uri akare kiaga kwira riu ri turihe balance yes tatwira tirire Dan Bulls akanya tondu murenge kuria China ri a Guangzhou he mundu jo koragwo kou Shenzhen Yiwu China umukuaga atia andu a China mona bururi witu atia leke tutuwe tene Musaina wothe ni akoragwo ngwĩcia nĩ ũndũ wa gũtũ associate na andũ ana haha West Africa na andũ acio nĩ very violent rĩu matuonaga ona kuona ndarenda kũigua ndeto ciaku no he ka relationship kagĩire na thirikari itũ ya Kenya na kũrĩa mĩcaina mĩingĩ nĩ kwĩ kũndũ gwĩtagwo Kenya no makiugaga Kenya wa mwĩra wa Kenya akwira Kenya I know leu ne moriletaga wega though in their transport system stored China ugoda kwa nene na kuri andu matamanyenda kudil na gothi na wajiro ona no igira kamugithi-ini ga kuria ukone hinga manioro etora nunga agokira gite-ini leu sometimes you only make fun out of it tondu ungikigia stress ri utagikiruta wira so you just make fun out of it ona ugaikara gite kiu gokirira riu ugagikarira wega ona no kondu kiuma na hawe ikarira tondu kuria mugithi ukuturaga uri cuma uturaga wihoire yes mutwarana gate haruthiomi tondu ndeciria maragia ki Mandarin kana haruthiomi Kenya bejuge we kuria ground ni uthiaga ukirutaga ya kuhoya mai the few basic words iria no nginya ucihuthire hari biashara
ndũrĩ na shortcut no the main language ĩkoragwo calculator-inĩ calculator-inĩ na touch and feel ũkamenya nĩ magĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda bei wajera nĩ cigana tondũ number 1 nĩ number 1 ona China number 2 no number 2 ona China rĩu ĩyo that one witally ĩyo nĩ tũthiaga tũtwaranĩte na nyingĩ rĩu gĩcaina kĩu gĩa kũhoya maĩ like I said gĩa kwaria kĩbiacara ndũkĩriga kiugo kĩmwe igĩrĩ ithatũ the main kamenya bei ya mũico ndĩrenda bei ĩrĩkũ product no ahenjaga ndĩrenda indo nyingĩ ndĩrenda baire na ciugo icio iria main weka ikara kwa no nginya ũrecimia tondũ wake nĩ arahũthĩra mũno koguo no ũrĩenda kũmenya akwĩra atĩa na gwakĩrema kũreme rĩ translator rĩ cihũire kuo rĩu ũgagĩthiĩ ũgĩkwĩrega translator gaku ũgakĩaria agakĩigua kĩrĩa wamwĩra na akĩakaria nawe ũkahihinya na tondũ andũ arĩa na tekinoronjĩ matikomaga rĩ of late recently nĩ mararutire earpod ya ina AI translation akũhũrĩra thimũ wanyita thimũ agakorwo gagĩcaina gĩake ũkaigua kagamba gagakũinterpretera kĩrĩa uga nĩ tumĩte twĩ thoko kũrĩa ndiĩka tũrakinya mwena ũyũ good niĩ nĩ njũĩ ni hao nĩ ngeithi rĩu rĩ nĩ mathĩna marĩkũ muonete tondũ indo nyingĩ gũkũ Kenya kwaria ma nĩ ciragĩrwo China nĩ andũ aitwa biacara nĩ mathĩna marĩkũ mũndũ wa biacara ageragĩra na kĩhonia hihi nĩ ta kĩrĩkũ reke wa mbere nyambe njuge rĩngĩ kĩndũ thirikari itũ ĩbatiĩ gũconsider on a trade fair basis itũ na mũndũ gwĩtwo mũcaina ũngĩrũthĩrĩria mũcaina akĩingĩra gũkũ gwitũ rĩ okaga kũrĩhĩra haha airport on entry akoragwo ahũthĩirio process yake biũ ya gũka gũkũ bũrũri witũ wa Kenya no nawe gũthiĩ bũrũri ũrĩa wao it is a process na no ga process gakĩrĩ o kanene no agĩkarĩkia in fact recently nĩ merega ũkaita itũhie nyingĩ o hanini na wakinya kũrĩa ũngĩrũthĩrĩria mũcaina uma kũrĩa kũhũra biacara gũkũ nĩ mũhũthĩrie njĩra ĩyo mũno unlike we mu Kenya gwĩtĩkĩrio gũthiĩ kũhũra biacara kũrĩa gũkũ ndagĩka ĩno nĩ ũgũkora nduka cia Mĩcaina no kũrĩa nĩ hinya mũno ũkore nduka ya Mũgĩkũyũ they are very few tondũ process iyo ti hũthũ so I think thirikari itũ tondũ kĩrĩ o ciana ciayo rĩ harĩa mathiĩ maikara thĩ metha-inĩ na thirikari ya kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Mũcaina rĩ nĩ wega makamera kĩrĩa twamwĩka wega mwena ũyũ na inyuĩkai andũ aitũ ũguo mwena ũrĩa ũngĩ aya rĩu rĩ tũraria ũhoro wa indo iria tũgera he kĩndũ ithuĩ tũtwaraga China Kenya ngwĩciria ta rĩu nĩ nyambĩrĩirie kuona kahũa gagĩthiĩ avocado nĩ gĩthiaga nuts icio nĩ indo ikoretwo igĩthiĩ kũrĩ indo ingĩ ta raw material kũrĩ raw material cirakiuma gũkũ igathiĩ but in terms of mũndũ enda gũ set up kaũndũ tondũ ta rĩu ndingĩkwĩra Chinese arĩa maroka Kenya rĩ matiroka tondũ marenda gũtrade na Kenyans peke yake maroka tondũ nĩ marafeel Kenya nĩ hub ya business in Africa so no moke ma set up kana nĩ iganda kana nĩ kĩĩ gũkũ macoke mambie gũtrade with the rest of Africa ona mu Kenya rĩ tukĩrĩ na andũ oge mũno kĩ biacara mangĩthiĩ maigatũtuka kũrĩa nao mambie gũtrade na the rest of the world so tũngĩhũthĩria that process rĩ gwĩciria nĩ ekorwo ĩrĩ njega rĩu rĩ nĩ wagweta ũhoro wa online atĩ kũrĩa membere mũno gĩ technology mundu gwĩtwo Dan Bulls ndenda tucokerie hihi hĩndĩ ya mũndũ agwetha indo kũhĩtũkĩra online Kenya na araciethe kũrĩa bũrũri-inĩ wa China tondũ rĩu thikũ ici maũndũ maingĩ makĩrĩ online nĩ mogwati marĩkũ angĩtũngana namo kana wonete wĩiguĩte mũrĩ ta SME Cargo Logistics nyambe njuge atĩ online nĩ tũmĩte personally nyone andũ aingĩ mũno makĩrĩra na nĩ njega na ĩkĩrĩ ona ũru wayo tondũ nĩ nguũrire ona kũrĩ ona andũ acio marĩ na accounts nyingĩ mũno fake na ũngĩingĩra online nĩo marĩ mbei iria njega piũ cia raithi biũ cia indo
recently he mundu wirega kuringwo kindu 200,000 icio ni kindu ngiri magana mere cia Kenya acha cia dola iyo ni kindu 26 million bia cia Kenya sawa we haya no iguaga mundu akwira ndira igurire kanyamu ne gakinyu kou shane bado gatire karakinya gaika kahinda gagakinya okona mundu ucio ni aboeka ni atiga kuhura thimu tondu we ringi no kindu akigurire na agikia mbeca ringi karugano gakianjia haya ni wirega kuona onge nyingi nake aguraga indo cia finishing ya nyumba aikia mbeca ri kuri indo ciokire no itiokire ciothe to expectaga murigo wake ta CBM ta 8 kana 10 around 8 or 9 murigo uria wacokire kwa kinya gwitu ciari CBM ithatu ithano ni cianyuire mai na mundu ucio thimu egethie off riu by the time waratwira ri ngamwira riu ri na no tukioya ine ri wagire gutugwetera niki so ndenda kuga atia rimwe ona tiga ithui ona kuria ndikwenda gutetera mundu wothe tondu ngikiugaga ona riria turi guku Nyairobi tugithiururuka ona muici ndakoragwo yandikite haha ni ndi muici no wega ucarie reliable companies collaborate now ugicarie indo ta icio maguteithia haria mangihota guguteithia nigetha mako verify mundu ni legit ona online ni legit aikoti uguo ni turani ndi kuona sample yake because the other issue that comes near quality control ugakora ni athaka na quality so by the time we akinya guku ugakora tio so limwe ni tuforce gukwira mundu ucio ta tutumire sample gwito wafici agagituma tukamenyita tukai confirm na customer kiugo twiraga nikio aikoti uguo ri tukamwira to sample ni imwe ri tutikie ndege yuke umionere ale we tuhe go ahead nigetha riu to make order area nene no na ntwa guteithia process iyo yothe handu hothi ugure murigo muingi na ndui no aikiria mbeca no akurehere murigo either quantity yuke less kana yuke it is not up to standard yo kwendaga yet we are there no tutumire location itu tunyite tugutumire sample ne grade teno yuke umenyite umeconfirm neyo ere mundu ucio ni ukumwendera grade ici ngirigire ngirithatu na wira ugithi na mbere wafici cia nyuciko ithui guku Kenya tukoragwo haha Kenya Railways na go down itu tukire haha Mombasa Road Katico Plaza na kuria China tukoragwo Gwajo kundu gwitagwo Dax Building twemia nayo then ugithie guku you have a team professional team that will take care of you when wa China we have a professional team that will take care of you as well yes good rumurigo yogyoka mwana murigo aunetiguo ri ni gucokio cokagio tondu tariu no wetie ira turikureherwo cia kuguru kumwe kana wetie ikombe ureherwo ngirathi riu hathiaga atia kwanathi uguo na ukoragwo ari wira murito muno tondu process ya ku reverse gucokia number 1 it will cost you money process ya ku 9 to 20 yathie ni agikuna riu kire kiagireire it will cost you money behavior cia gucokia cikurera hau uguo tondu tutu no akireherwo tairo cirabunjikanga ona itari rekirwo wirwo cicokie China na gutikire container ya consolidators iracokana China ugucokia ate leo haithe dio theri hathara ya kuriraga mirorete yo so that is why tugaga twi haure tuhuthirei na imwendekera turutithania wira na inywe ongeorio ri yes Dan Bulls yes mundu athiaga hathara niki biashara nitaici no jugire number 1 ignorance tondu ni wega ugeka due diligence higo ciothe ugikona kaundu urenda gwika ni wega ugeka due diligence jigua mwaki hoya gukuria wakanite niguo mundu ucio ureka wira ucio ri ena experience kuri uria oi ndukahiane turenda guthie chini na no ngwire kindu kimwe rimwe uiguaga language yo na rimwe ndigikoragwo ri njega muno ukaigua rimwe mundu witu uri guku akiuga hi no mikenyeri ari kuria ri no amea ni kubrukaga muno kana ni kuriagira muno gutije kindu ta kiu heanaga example gauga tare umuca ina ngima kwao ri
nĩ hinya mũno oke gũkũ oe taxi ere taxi ndĩrenda uni drive ũndũ arĩa Masai Mara ekĩre app-inĩ auge take me to Masai Mara mũndũ ũcio ndereba ũcio taxi nĩ kĩoĩ gũtirĩ ũndũ ũyũ na Masai Mara koguo mũndũ ũcio agũka akinye gũkũ acarie kambuni ya tours ĩmũtware nĩgetha enjoy thabarĩ yake tondũ arĩa nĩ moĩ tũnyoni tũkoragwo hana mũrũthi umĩraga thaa cigana ũna njogu nacio ciumĩraga thaa cigana ũna nginya ũkaigua kwĩra ũngĩona mai marĩa ma njogu meci handũ haha ũguo rĩu horerai tũcione same case kũrĩa rĩ tũrĩ na guides acio rĩ matiranidi gũkorwo nawe throughout tondũ rĩngĩ wathire online ũkĩona kĩndũ wona kĩndũ gĩkĩ product ĩno wona rĩ rĩngĩ wonire thoko ya European market it will not come and favor you here wagĩthiĩ ũthiĩte kuo wakĩgũra ithĩ ndũkĩrĩ China wakĩgũra mũrigo waciumu atĩrĩrĩ na gũkũ anga ndĩragũra raithi gũkĩra Kenya no ndũneka ithabu rĩa shipping mũrigo wakinya gũkũ kaigua gũthiaga atĩa ni kaĩ andũ angĩ mathondeka mbeca atĩa nĩ tondũ wathire the wrong market it is for the right product the same product you are looking for but the wrong market rĩu koguo rĩ guides yayo raigua rĩ they help you in that na of course ona makire kũrĩa mena mahũthĩro mao mũningĩrire ndege agĩthiĩ nĩ warakĩrĩa nĩ waranyua nĩ waragĩkoma nĩtũ nginya rĩ gũcathi kanyamũ kanini so reke mũndũ ũcio arĩa kanyamũ kau kanini akũrĩa agũtware thoko ĩyo mũthenya ũmwe mĩthenya ĩrĩ wambia ũmenye atĩrĩrĩ kuma gwakwa mũkawa rĩ gũthiĩ thoko ĩno rĩ ndĩrĩthiaga ona kumania na hau wĩtwarage thoko wĩtwarage nĩ gũkorwo wamĩmenya koguo rĩu ta inyuĩ mũrĩ ta SME Cargo Logistics nĩ mũhotaga gũcagũrĩra mũndũ thoko ĩrĩa njega nĩ tũhotaga gũcagũrĩra mũndũ thoko ĩrĩa njega na indo iria njega na tũkageria ku fast track stock yaku how soon ĩngĩkorwo ĩrĩkĩte yes ta rĩu ũguo thaa ici nĩ indo ta irĩkũ mũno ciroka Kenya kuma China Kenya ngwĩre atĩrĩrĩ mũthuri atĩ kuma China gũka Kenya gũtirĩ kĩndũ gĩtokaga tondũ andũ arĩa gũtirĩ kĩndũ matathondekaga no onire magetie gũthondeka kamũndũ getagwo Samantha ũkĩgĩa mahoya maingĩ mũno ngwĩciria gatiahitire thoko thĩ ng'ima tondũ mũndũ wakĩgeria gũthondeka mũndũ rĩ and everything gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thoko yakĩo so gũtirĩ kĩndũ gĩtokaga kĩrĩa ithuĩ tũinsistaga on nĩ kũrehe kĩrĩa thirikari itũ ya Kenya ĩtĩkĩrĩtie nĩgetha na ithuĩ twarehe mĩrigo ya andũ aingĩ rĩ tũtigagĩũke mĩrigo nyingĩ ĩgĩe mathĩna nĩ wega gwĩka kĩrĩa thirikari ĩrenda nĩrauga andũ aya ethĩ rĩ tondũ Kenya twĩna andũ aingĩ ethĩ anake na airĩtu aitũ mararĩkia thukuru college university marauma thukuru na nĩ andũ makĩrĩ na ũgĩ mũingĩ na maragĩthoma wega gũkĩra hĩndĩ itũ na mokĩte hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩrathiĩ hingũkĩte hihi nĩ kũrĩ mĩeke ya mawĩra tondũ no ndĩrakĩona ngĩũrio haha nĩ andũ ethĩ ũngĩra andũ ethĩ atĩ a Kenya Dan Bulls andũ ethĩ no ndĩmere metũme mawĩra rĩ nyambe njuge opportunity ndĩgũkoraga you create an opportunity na digital yũkĩte kũhingũra maũndũ maingĩ mũno nĩ ũgũkora nĩ ũrendia indo ciĩ kũrĩa no gakĩendia gũkũ cigoka gwitũ igagũkinya gatwarĩra customer waku the only thing ndingĩmera ũguo aigua ngiuga rĩmwe nĩ twendaga tũgateithia harĩa tũngĩhota nĩ wonaga ona mũndũ mwĩthĩ okĩte kũrĩa agokaga kwĩra rĩu ona henda factory nyonete nĩyo ndenda kũdeal nayo ũkamba ũkamũtarĩria atĩ wenda gũthiĩ factory nĩ wega na nĩ rĩaku rĩa mbere kũingĩra biacara-inĩ ĩno factory ĩyo wathiĩ angĩkorwo nĩ ga product gaka kamwe nĩ marĩ kĩndũ gĩtaga MOQ ũkore rĩngĩ waingĩra thoko ĩrĩa na uma na 500 maku 5 waingĩra thoko ĩyo makwĩraga product gaka kamwe ũranidi kũgũra PC 1,000 koguo mbeca ciaku rĩ itigũgĩthiraga kĩrathi-inĩ gaka kamwe no ũrakĩenda gwĩkũrĩa nĩ ũranidi indo variety koguo nĩ wega ũkamba ũgathiĩ thoko ũgetĩkĩra hingo nĩ ĩgakinya ya gũthiĩ factory rĩrĩa ũkahota gũkorwo ũkĩihũria MOQ ĩrĩa marenda even 2,000 pieces 3,000 pieces thiĩ thoko woe gaka PC 5 karĩa PC 10 karĩa kangĩ PC 100 ũke ũgerie thoko yaku wageria thoko nĩyo ĩigaga ũgakora gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ndĩaga this is my cash cow ĩno nĩyo ĩrĩa ndutagĩra iria rĩrĩa rĩingĩ koguo next time rĩ thĩ ndũgakĩongerera quantity kongerera hau harĩ kĩndũ rĩngĩ wagũrĩte gĩgatuĩka dead stock on after mĩaka 2 nĩ ũkĩingĩra gwaku thito ũgagĩkora so it is a journey wambagia handũ na
alikarere inini kana status ya maigira biashara bado no tumere turi hao ni undu wao hali ithue twamba twaguteithia kuona supplier no twambie thabari nawe ithuĩ tugaga gutire murigo munini kana munene ona ngiri ndĩngĩtuĩka ngiri ĩtarĩ na ciringi ĩmwe nema thabarĩ nene rĩ ndĩgũkĩambia na ikinya rĩmwe yajege na ikinya rĩmwe ndũke ndũgũre tũindo tũbox tũtano tũbox 10 ndũrehe tũgũkinyĩrio gũkũ wendia rĩ ũgerie thoko wone nagũtwara atĩa ũnjire hi na kanyamũ karĩa wagũrire kahiana ona rĩ kau nĩ kega kau nĩ kũngwenda wongerere quantity to ũrakũra mũthenya nĩ ũgakinya ũkio twĩke mũndũ wa gwĩkĩra container ũkio twĩke mũndũ wa gwĩkĩra container ona ĩrĩa nene ona ũrĩa thirikari yugaga ta rĩu ndagĩkeno. And I give you a good example I just remembered. Nĩndĩ one of my clients to shipagira knew that is a testimonial mũndũ tuona agĩkũra very fast arehaga macani o kiria kĩamba kĩrehe kaboxi ka sample. I remember that one agĩkĩgeria kĩrĩa gĩothe yageragia magĩkĩagiri kĩrĩa magirire na supplier wake agĩgĩtio mũrigo wa mbere akinyire handũ agĩtuĩka nĩ ambia gwĩtia 20 foot 40 foot ndagĩka ĩno rĩ erekeire gũthiĩ kĩganda kuthondeka macani make ko nĩguo macani metagwo iced tea nona rĩu koguo rĩ I mean it is a journey ona aya marambia nyingĩ kũrĩ ũkũ market more online a market online arĩ harĩa rĩ tũkamũhe location ya gwitũ indo ciake ciriũkaga harĩa cigakinya gũkũ atwĩra customer wake nĩguo yes nĩ ũndũ wa message iria ciũkĩte haha nyingĩ mũno rĩ yes ta mere ũrĩa megũgũkinyĩra ithuĩ no matũkinyĩre on 0713 50 3000 na 0723 324 672 thank you na muno mangĩhota gũikara makĩhũthagĩra WhatsApp nĩyo the best. thank you muno Ndegwa. Yes. Bulls tukaba twĩkĩrie nĩ tũgũcokereria na ona twacokereria rĩ nĩ ngwenda ũndeithĩria na kĩme haha yes mũndũ angĩmenya atĩa kĩndũ gĩa kũrehe ingĩmenya atĩa ndĩ kũrĩa Nyĩrĩ ndĩ Naikuru yes ndĩ Laikipia Nyandarua Kiambu Murang'a Kirinyaga Embu Meru ndĩ Lamu ndĩ Kajiado nĩkĩ ngũrehe tũgĩcokereria nĩ ũkũndeithia hau nĩgetha tũteithie youth ĩno amu nĩ aingĩ mũno matumĩte message ona ndigũcirĩgia tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩhana ũguo mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu twĩna Dan Bulls kuma kwa SME Cargo Logistics tũrarora wonjoria nja ya bũrũri ũmũthĩ tũhũmũke ũteti twethe njĩra cia gwĩkĩra mbeca mũhuko ndũgathiĩ haraihu. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ne doiga ne wega
kũingĩra tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku hihinya *860 *419 hash. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama charaha kriya. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ndio tunaingia. Nego kinya. Ismogithi. Mogithi. All eyes on us. Maitha mothe. Todi. Wawa. Yo que tengo una guerrilla ecoñina vagathoni. Kaire tu kairo gase que na kireta ya morana. Na venya ya motiarire mwanekita nyonereria. Ni mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na nigeto DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ne mugithi netucemanie. Wene wetikira kuhikania ndore wero ria muritu ni gogwethera muiretu we waria ma njetago safi ndirakuhuragira ni undu wa mashindano nie ngwendaga gukuriha ngakorwo ho riu mathaa ma kuriha mbeca ni mathiru ni ugoka mwaka ungi niki uranjira ngoka mwaka ungi njira mami no akwira oguo wele ugetige kunegena nie ndiroka thaa ici mami aya riu niki urauga Good, thank you. Nĩ twacoka ikereka rĩa gũtiriha tabarĩra ĩno ya wonjoria nja ya bũrũri. Na thĩinĩ wa studio twĩna Dan Bulls wa kuma kwa SME Cargo Logistics tũrarora ũhoro wĩgiĩ mĩrigo nja ya bũrũri. Nyokabi wa kũrĩa nyama kĩma ndĩmwĩtaga Nyokabi wa Istara njĩra good morning Kamau, good show, very educative to our people. Geithia Mr. Bulls, yes, nĩ mateithĩtie andũ aingĩ. Mũndũ gwĩtwo Jimmy wa Clearing, ũguo mũthuri ũcio arauga nĩ ũhoro wa ma. Aya, kĩũria kĩu kĩngĩ, mũndũ no arehe indo cia spare ya cia ngari kuma bũrũri wa China. Ũyũ nĩ mwanake ũrenda kũhingũra ngarachi. Eka njoke harĩ we Dan Bulls, tũgĩthiĩ breaki, tũkuĩte ideas kanyamu ga kũrehe. Andũ aya aitũ nĩ gatũ mangĩrehe mũndũ aika kana manyitane gĩkundi na moke monjorithie na mone kĩndũ. Tuteithia na kiana iretu aya nigetha tuhote kumateithia kindu kia mbere na ni tukoretwo tugikaguo mara kwa mara tarau ni ukorete kuri mundu ukwiraga no hote kuona indo cia beauty tuthia thoko ya beauty indo ici cia kwenje pondoa indo cia njuire ugakora kuri arakwira ona tucwirere no tutumwe na ndege no na nyitaga stoko kake kanini o wiki kire indo ici ngituke mutumira ucio ugo horo wa indo cia ngari ni thoko nene muno ya spare parts na indo cia kugemia cia ngari ona one tukoretwo tukimatumira and even the starters we still welcome them tugaga SME Cargo Logistics it's a movement
it's a movement tutie mũndũ ratiga thutha Acha. kuma karĩa kanini Nĩ kũgucio be. ithuĩ tutikoragwo na minimum CBM tutitharaũraga tondũ ũguo ũraigua rĩtwa ritũ rĩrauga SME Cargo Logistics tagline itũ yugaga empowering SME traders with reliable sourcing and shipping logistics. SME no nĩ mũrĩmi mũnini mũrĩmi ũcio mũnini rĩ ngoro itũ ĩrĩ harĩ mũrĩmi ũcio mũnini tondũ ona ithuĩ we are SMEs nĩguo rĩu haha nĩ harĩa mũkiraga mũkauga rĩu as SMEs tũngĩkũrania atĩa koguo nginya karĩa kanini ũcio weciria ndĩreciria no nyambie biashara ya indo cia thimũ accessories cia thimũ accessories cia computer nguo fashion kwĩ indo nyingĩ mũno maũndũ ma printing branding tondũ ndĩrona the new generation it's also doing very good in branding maũndũ macio mothe we assist them oko ni machineries na nyingĩ no wega tarĩu kũgweta tarĩu nĩ njigua thirikari itũ hingo ciothe kĩrĩa ĩkĩrĩire mũkono mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo manufacturing na nĩgetha tũkinye hau harĩ manufacturing rĩ ndĩto nginya tũkĩambie handũ no nginya wambie handũ nĩ mũndũ nĩgetha ahote kũhingũka no nginya wambie tũmuonie kũrehe mĩrigo kuma China kana kũrĩa kũngĩ ambia kũrehe tũnyamũ rĩ acoke o niĩ nĩ njĩraga mũndũ angĩkorwo na 500,000 rĩ ndũkambe kũrota gũka China gĩtũmi nĩ kĩendera ndũkambe gũka ndakwĩra ũke China ũrĩhe tarĩu ndagĩka ĩno kwerekeire Canton Fair ũrĩhe rĩngĩ tigiti hakuhĩ 100,000 mele ucoke wĩkore rĩngĩ ona ikara thikũ ta 10 ndũkĩhũthĩre 100 kana 150 tondũ nake no wake no kanyua watigia 100 rĩngĩ rĩa 50 koguo wathi na 500 no wagũra indo cia 100 rĩa 50 handũ hoguo rĩ nduthi haha haitũ wabici hau railways nduthi ũtarĩrio ũrĩa gũthiaga harĩa nona terminus harĩa andũ maingagĩrĩra mũgithi wabici twĩre hau mwena wa left nĩ kuona SME Cargo Logistics ũthiĩ ũtarĩrio nĩgetha rĩrĩ ũgũre indo cia 500,000 gũkĩra ugage nĩ ndĩrathiĩte China ũke na indo cia 100 rĩa 50 ona itingĩgũcokeria tigiti ũrĩa waku nona ũthiĩ na mbere na gũkũria capital yaku ũthiĩ kĩongagĩrĩra mũrigo ũkĩnena nenehagia harĩ ũrĩkinya nĩ wekĩra container ng'ima rĩ next ũgeciria kĩ kaita angĩ manufacture indo ici rĩu gũkũ gwitũ nona nĩ wakũra it is a process ona nĩ ndakena mũno rĩrĩa wagwetera mũtumia wa Ngeithia hau ũgwĩtwo Nyox ona nĩ haita kwendete kũgweta nĩwe wambirie nyamũ ya macani yes tondũ nĩ Ngeithia hau rĩ reke njuge nĩ wambirie nyamũ ya macani metagwo Cooper ma iced tea I have seen it grow nĩ ndonire twamũrehire box igana cia mbere nĩ ndonire ũrĩa yoke thiĩte I know she can confess the same. Haya, good. Rĩu ndĩna kijana wĩ haha arauga atĩrĩrĩ good morning Kamau, naitwa Frederick. Niko na biashara nilianzisha juzi ya printing na kubana majasi na plain t-shirts. Niko na mashini moja na hiyo ya pressing heat machine na takikana kuwa na mashini mbili, hiyo press heat machine na DTF printer. Shida ni hii DTF printer huku ni expensive sana. Sasa nilikuwa nauliza naweza saidikaje nikajua price yake uko China. Na ungeona magethori kile arandika katikio ni twathomithirio uko handu ha huko. Mundu no tethi mundu kumenya bei ya kindu. Taru machine teno. Ta icio na ndĩrũkoretwo tũkĩteithia andũ aingĩ mũno kũgũra machine icio cia printing ya gweta. Ngwĩciria tondũ harĩa arĩ nĩ warathikĩrĩria rĩ again in box harĩ 0799 20001 nĩ ngũhota kũmũteithia ndĩmũikĩrie from different suppliers nĩo mamenyaga kĩrĩa mararora he maũndũ njiguaga makĩnjũroria hau ũguo rĩu niĩ njikagĩria mũndũ agaconfirm nĩyo in terms of marangi ndiramenya nĩkĩ he ciugo njiguaga makĩgweta hau ũguo cikoragwo ciĩ macini angĩ maita merĩ angĩ maita matatũ ĩyo arauga DTF so no kĩmwĩre tondũ nĩ aragĩthikĩrĩria rĩ 0799 20001 on WhatsApp. Nĩmũkoragwo na social media? We have our social media handles at SME Cargo Logistics. Yes. Okay. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ kĩroka haha nĩ rĩrĩ, thirikari ya Kenya rĩ, thirikari ĩno itũ rĩ, inyuĩ mũrĩ andũ a biacara ici rĩ, nĩ mũteithagia? Nĩ mũikaraga thĩ nayo? Kĩrĩa ndingiuga nĩ atĩ as SMEs na ta mũndũ nake ũkoretwo ũtongoria-inĩ wa leadership ya SMEs for the last 8 years
nĩ tũkoretwo tũkĩhota gũikarania na thirikari thĩ tondũ kĩndũ ndingĩkwĩra bwana gavana nĩ atĩ gwaku nyũmba rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ mũngĩgĩũka igũrũ inyuothe rĩ nĩ hagĩda hakage ũmwe gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ koguo ithuĩ na ithuĩ twathi harĩa wabici cia thirikari rĩ nĩ tũmeraga rĩngĩ decision iyo wa make tio correct ndwambe onayo tũhe time ũtũthikĩrĩrie ũtũthikĩrĩrie kĩrĩa kĩrarĩa traders yaitũ as SMEs tondũ rĩmwe rĩ kũrĩ andũ mamekaga kwĩragwo ũngĩ make bad policies it affects the business na biashara na kĩndũ gĩtagwo politics na policies iria cimekagwo they are one and the same thing so many other times tũmekaga sure nĩ tũikarĩte thĩ metha-inĩ icio cia thirikari tũkĩarĩrĩria kĩrĩa kĩra affect traders aitũ nigetha tũgagĩthikanĩrĩria some people may make decisions maikarĩte thĩ wabici harĩa marĩ matagũthiĩ ground but ithuĩ twĩna touch ya ground nĩ tũramenya thĩna ũrokĩra ha kĩratũ gitũ kĩratũhihinyĩra ha so reke tuge mara kwa mara nĩ makoretwo magĩtũthikĩrĩria na harĩa twakĩaga kũiguo rĩ no tũkĩgeragia gũcaria o ũrĩa tũgũgĩthiĩ tũgĩikare thĩ rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ tũgakĩrutwo wabici ĩno tũkerwo rĩu rĩ ĩyo rĩngĩ nĩ wabici ya trade aca ĩyo ĩkoniĩ KEBS ĩyo ĩkoniĩ anti counterfeit nĩ tũmenyaga tũgũthiĩ tũikare thĩ nao harĩa hena thĩna tũgatatua nĩguo ĩkĩrĩa ngũria rĩ nĩ mũndũ ndona akĩũria haha ĩ process ĩno yothe horo ũyũ wothe rĩ KRA yũkagĩra ha KRA yũkagĩra mũrigo ũgĩũka kuma rĩu mwena ũyũ rĩu hau nĩho KRA marĩgĩũkĩra nĩ ũndũ wa ũkĩa igoti rĩao no ũkũrĩha icio ciothe rĩ nĩ ithuĩ tũkũrĩha on behalf of nĩkĩo ũraigua he kĩndũ gĩtagwo Kenya mbe ngũtarĩrie ngwĩre tũrĩ na forms ithatũ cia clearing ya mbere kũrĩ FCL full container load full container load rĩ ĩgũka na rĩtwa rĩa mwene tũke tũgĩklie ũrĩhe igoti kwa mũrigo waku container yaku itwara thitoo gwaku then twina kĩndũ gĩtagwo consolidation ĩrĩa tugire ona mũndũ wa kũrehe ka box kamwe mũndũ wa to box 10 mũndũ wa to box 100 makaingĩra container-inĩ ĩmwe koguo nĩ ũkoraga container ĩmwe rĩ ĩna onjoria ta 200 hau thĩinĩ so tũmĩkaga through consolidation process ĩyo nĩ ithuĩ tũrĩhaga tũgacoka tũgakĩmetera mĩrigo yao yes container ya thikũ cigana gũkinya Kenya ya kũra China container ĩyo yaga 30 to 40 days we have it here na tũgakorwo tũrĩkĩtie maũndũ maya mothe haya rĩu ta rĩu rĩ no njũke ngũre macini cia printer ũngĩ nake agũre njuĩrĩ Wangari nake agũre indo cia thaka Jimmy agũre macini cia itinga cigũka na kĩrĩ ĩmwe na kambuni ĩmwe ya shipping ta rĩu nĩ nyonaga Maersk ngona Evergreen hathiaga atĩa hau aca rĩu icio nĩ kambuni cia containers cia shipping cia meri rĩu cigũka na kambuni ĩmwe in terms of container-inĩ ĩmwe ile consolidation ĩgũka ile consolidation kĩu nĩkĩo gĩtũmi twĩna license ĩyo ya consolidator mũndũ amenyaga ũrĩa mwega atĩa kana wega nĩ atĩa yani reke twambe tuge kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ona online rĩ andũ na mũndũ ya online rĩ physical location really matters na physical location rĩrĩa woka hau wamenya andũ aya wakora wabici yao ina department ya okone department ya arĩa marakũrĩhĩra mbeca kũrĩ supplier ina department ya clearing ina department ya kubook mĩrigo department ya marketing this already tells you already na ndo amuhirega ũrĩkũ na ningĩ ona ũngĩgĩthiĩ ground kũrĩa ahũria biacara nĩ magũkwĩra andũ acio nĩ andũ tũkĩmoĩ good rĩu we Dan Bulls ũikaraga China niĩ njikaraga mwena wa China na nĩ ngĩkĩrĩ counterpart wakwa wĩ mwena ũyũ my partner akoragwo mwena ũyũ nĩwe head of operations mwena ũyũ etagwo Peter Ngasha nĩwe akoragwo rũgamĩrĩire mwena ũyũ wa Kenya na ningĩ akoragwo ndũgamĩrĩire operations cia mwena wa China yes China kũhana atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ wathiĩ kuo nĩ bũrũri ũhana atĩa China nĩ kũndũ kwega mũno China nĩ kũndũ kwega na no nyende njokere njuge tiga andũ a biacara nĩ makwenda rĩmwe magacera magoka mageka benchmarking in fact all the work there is a team that SME Cargo Logistics turatwara makauma huko mweri 22 they will come back on date 4th wa November turenda tumatware Canton Fair tumatware kule U Trade Fair tumatware kundu gwitagwo Light City tumatware kundu gwitagwo Foshan then magena thikũ igĩrĩ cia gũcera in fact andũ matiũĩ
kindu gitagwo kuria China no andu biashara mundu athiaga arikia biashara akaingira ndege agacoka China ginya gwa tourists kwina kuingi muno kundu ngithii horeria hakiri ukene one maundu utari wona ta kundu kumwe ndathiete kare ka ghost house ndaigirete ndaugaga mbuku ngerera gatondu ona ganyoka ya biugi ko gukuhutia ukona kishaitani giki kumema macio mothe ngirenge kumira mwena uri ongere hara ndambire ngegwa ngweciria ndaiguire after ndagika ta 10 but ndingikenda andu magetha that experience care ya those houses tondu no you know it was just exploring no kuri sites njega muno cia tourists kundu mundu agigithii one hurukia hakiri riria wakigwa no urenda guthi holiday negwa iyo no gigithiaga gweciria niki ungika kuma China good wa mucogo ndenda gucokia haria online ni undu wana kia na iretu aya mundu agika atia nayo ngimutarekia atia nigetha mundu no ate nikurikia turarikia mundu no ate guthukuma na thukume wega okira ri thukuma tondu watwira thafari ndehu yajagia na ikinya rimwe kuri online bearing in mind bururi wa China technology we mbere itu muno correct tukirikia no nyende ndimere ati limwe ni wega makautharia no ria nyonaga itonga ikiruta wira ni mali formula ya collaborate ni mali formula ya kuruta wira undu umwe ti tondu mundu uma na besha agihota gwika wira ucio ari wiki ni kumenya ndungikorwo kimenya maundu mothe so o na capital ria nini mai comment nao no wega nao mamenya go collaborate kunyitana makurani undu umwe na ithuĩ kuma mwena uria wa China ni tukumateithia haria tungihota haya mundu kwenda kuruta guthii thafari ari wiki no wega njigua kwiragwo ungienda gukinya ihenya thi uri wika ungienda guthii hanene nyitana korwo tari wira undu tagadinyike no ngikorwo China na ngoro guku no riu no na ndirakwira hena mundu ungi hena engineer game mwena uyu na engineer game mwena wa China riu no nyende kumera no tuguthii thafari ino nao tukuranie na no nyende amwe marakuria kiuria kiu meheta mwaka after mwaka magagutumira message yoe magakwira atiriri muthuri ule wetagwo Dan Bulls wa Semikago Logistics tukinyanetie hana ne mundu mwega ni mundu nginyikitie makinya mariko makumenya kuruta biashara ya China na riria tukihingura kura kugetura hingura no turimera ri he mabũrũri maria mangiturabia kureha indo kuma kuo no turimera ona kutumere ukai abia ikureha indo kuma kuo nigetha no marikinya handu na ndimaririkanie uri ungihota gwika manufacturing ndakage gwika tondu manufacturing ti kuga ati no nginya ukona kimutambo kimwe kinene muno kure nginya tumitambo tunini muno ukoraga twi nyumba and that is still production so ngirikiriria no nyende kumera o ringi maigwa mari free go to contact at any given time on the number I just said 0799 20001 on the WhatsApp nego koroge mateithia na bei na products na tuhota guthii thafari undu thank you muno Dan Bulls thank you no do how twakinya kuma kuria kwa Semikago Logistics thank you ne gutara andu aya uhoro wigithia tugukinya hau nigetha Njoroge wa Githĩnji nake aingire tuthio na mbere na biashara na wigithia riu tuguthie kuria migunda-ini ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na wahingura yo engi ukarihira nigetha tumimenya makiria ndauga ni thengi muno even for hosting me asante na kuelimisha andu acio titagwo kumago thank you